ugomeire thirikari muno madam iguru ni ugomeire thirikari muno ni uhoro wigie misara iria thirikari ikoragwo ikiriha kana kigina kiria thirikari irahuthira kuri hando misara mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni augire ati thirikari ihuthagira gikiro gia gukinyia 50% kana 50 hari igana kuri hatu misara angekorwo tuti gukorwo tukirenga misara ya andu tondu ona mawatho matigitikiretie andu kurengwo misara ri tugwika atia nigetha tuikurukie gikiro giki kana mbeca ici thirikari irariha nigetha gitige kugumirwo muno nigetha mbeca icio cikorwo cigika maundu mangi the notion wa mishara to wa Kenya na gwiciria 50% yo ti ya uhoro wa mushara muno takuga recurrent expenditure na recurrent expenditure ni mishara na maundu maria mangi makoinie maundu ma o muthenya yani tibesha cia development ti waka farati na riu tuge transport to mishara tu maratathi kugura ma computer na ki koguo 50% yo yokaga ni undu wa kanya muka meta na githungu recurrent o matumire ma o muthenya no tuge fururi witu ri thina tukoretwo naguo ni twandikire constitution tugithondeka ite nyingi muno na ite icio ni ciratuma tutumire mbeca nyingi muno mishara-ini na tutingiuga ati mucokerie andu ati muthie muka reduce mishara ya andu ni undu mishara already ni established na kwina uria andu makoretwo makirihwo uria kwagiriire ni bururi wikare thi weurie kana ite ici ciothe twathondekire ni turacienda tariu tuge atiriri tariu okorwo kwina county imwe ite ciata cia MCA twagiru korwo na cigana tariu cia nomination ikoro ciata cigana ni undu kwina iria andu marathurwo arafu tukongerera ke nominated ite igekate ikongerereka koguo ungitara ati uge ati governor tuge ni 48 tuge governor mwere agiru korwo na minister igana no kwina mumena minister ginya 12 na ni wira uriku mararuta county ni undu county tita national government ni undu wira wa county ni munina nini na timorito uguo kwina functions iria county heto koguo uratogire kurora ni limitation yani ku reduce mawira maria mekwo na baishoke na thi uri andu acio wega merutire kuruta wira fiu marutire muingi wira uguo niguo ingiona kungiteiria bururi niguo uhoro ucio wa salaries wikuruke ungirora ningi twari na thina munene muno wa kindu gitagwo ghost workers okorwo ni raririkana riona ria ndari minister ni twambiriirie kurora uhoro ucio andu mararihwo na matiraruta wira matire kuo matire amwe ni makuire tene na mario payroll-ini amwe mandikitwo magakorwo na mena mishara nginya 2 kana 3 koguo uhoro tocio also ni wagirwo kurorwo onokorwo ndungi reduce salaries muno ri tugituika more efficient tukorwo ati tuge ministry ya county kerwo ndukahitukie ministers athathatu na PSs atano uguo kana atandatu uguo kana mugwanja directors ndukahitukie na beno no ugithie county ni ukuigwa andu makiaria muno makiria makiuga county tiga utugateri county also ne okire kurehe ke employment no do no andu ni magita mawira muno koguo ninge ndungi reduce makiria ni undu riu ni gukorwo na thina ucio wa andu aingi muno meko meja koguo to mwaka urore tu uhoro wa mishara na uge ati mbeca ni iratumirwo nyingi bururi no wagirwo gukorwo ni urethera andu ao wira na okorwo uyu ni one way ya gwethera andu a Kenya wira at this point in time tuguikara hau ngerere economy gakura tuguthie tukorwo na andu mareandika mo business wise kana arimi aige kana andu me biashara-ini niguo uhoro wa unemployment wikete ukenathi no ndungiaririo uhoro wa ku reduce mawira na ku reduce mishahara wina thina wa unemployment andu magugithie ku no riu ri agikorwo ugatiriri tweterere riria economy gukura nigetha hihi andu ange makorwo makiona mawira no undu umwe ukoragwo kihotomia ona economy no gukura mweshimiwa ni gukorwo ati ni turari handu aingi muno mbeca nyingi muno tondu tariu ri thiini wa Kenya na muhano ndiraheanire ira thiini wa US gukoragwo congress gukoragwo na
nĩ tuge nĩ ta ambunge 437 thĩinĩ wa Kenya, na ĩyo nĩ US makoragwo mena mũingĩ wa andũ milioni 300 hau ũguo. Thĩinĩ wa Kenya tũrĩ andũ milioni 45 na twĩna ambunge 349. Tũtiagĩrĩire gũcenjia katiba ĩno andũ aya amwe tweherie? Harĩ maũndũ auga hĩndĩ ĩrĩa gwathirwo Bomas ndiarĩ kuo, no he maũndũ mamwe metĩkĩrirwo, na katiba ĩyo nĩ yetĩkĩririe activism, yani andũ arĩa marĩ na kuja. Nĩ atongoretie ministry, nĩ ngoretwo DMP, na to some extent nĩ tukoragwo tukimanage CDF. He experience mũndũ agĩaga nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrutĩte wĩra ũcio ĩrĩ kũraihu mũno na mũndũ ũrĩa ũtũraga street, acio twĩtaga activists. Katiba ĩyo nĩ yetĩkĩririe mawatho maingĩ mũno kuma kũrĩ activists, na nĩ hĩndĩ mĩaka 5 rĩ ĩna hetũkĩte, kana kuma rĩrĩa katiba yanjirie 2010 rĩ, rĩu ti mĩaka 7. He maũndũ maingĩ mũno ma exposetwo, na tũgĩthiĩ bunge ya the 12th parliament nĩ kwenda ĩkorwo na wĩra mũnene mũno wa ku-audit katiba. Ũcio nĩ wĩra major bunge ya 12 yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩruta, nĩgetha rĩrĩ tũhote kweheria. Ta rĩu tũngĩhota ku-audit onokorwo nĩ post icio cia igũrũ, tondũ nĩcio irĩaga mĩcara mũno, kana nĩ county kana nĩ kũu kũngĩ, no tũhote gũkorwo tũkĩnyihia ĩyo wage bill ĩyo ĩranegenwo mũno. Ta rĩu rĩ he kanyamũ kamĩkaga rounds in the social media about the state of California versus the Kenya government, and you could see acio urore economy yao, their GDP is like 60 times ya Kenya as a nation, then ugakora employ andũ ao marĩ ta 1,200 mekindu. MCA cia ikiri nĩ 1,400, I think 1440, but I know it's 1,000 agũcagũrwo. Nominated rĩ nĩ 700, between 700 and 800. Rĩu rĩ, do we need that? Yes, nĩ tũraria ũhoro wa gender parity, 2/3. Tondũ na Senate tiga bunge National Assembly ĩtakoragwo nayo ya kũihũria, na nĩ mũĩ watho ũcio nĩ tũkoretwo tũkĩrũa naguo mũno, tondũ ĩyo recurrent arauga yaneneha irehaga ĩkarĩa mbeca iria cingĩhota gũthiĩ kũrĩa kũngĩtũma development nĩgetha mawĩra mau andũ mahote kũgĩa na mawĩra mau. No twauga tũrandĩka andũ marĩage o mbeca iria igoti rĩrĩa rĩrarutwo, rĩu tũtigũkorwo tũgĩthiĩ njĩra ĩrĩa njega, na no kinya tũkinye handũ nĩ painful kuga county government cinyihie aruti a wĩra, no he hĩndĩ andũ makinyaga kuga no kinya tũnyitie mũthiũri nĩgetha tũhote gũthondeka rũciũ rwitũ. Nĩ ũkirire mũno mwathi. Nĩ gũtiga ndathikĩrĩria na ngaigua Ndereti nĩ roka wega. Njugi atĩrĩrĩ, njĩra ĩmwe ya gũteithia bũrũri ũyũ nĩ ũrĩa tweka twanyita ũhuru o ũguo. Nĩ ũrikana nĩ kwarĩ na indo tweta sessional papers. I think number 9 ĩyo yarĩ 1965, sessional paper 5 yarĩ 1965. Ikageria kũbanga mĩaka 15 rĩ bũrũri ũyũ gũkorwo ũthiĩte kuona guo nĩrĩa Kibaki oka akiuga tukona vision 2030, no maiciria macio arĩ namo, tondũ ngwenda gũgweta kabũrũri ta Singapore Lee Kuan Yew atuĩka mũtongoria rĩ aigire ethondekeire mĩaka 20 kũrĩa bũrũri ũgũkorwo ũthiĩte, na akĩrora maũndũ marĩa marĩ na bata mũno, na ngĩthoma ibuku rĩake oigaga kĩndũ kĩrĩa ma identify kĩarĩ gĩthomo, na ti gĩthomo gĩa cukuru, nĩ gĩthomo gĩa gũcenjia attitude cia andũ nĩgetha makorwo magĩciria ta andũ a Singapore, nĩgetha tondũ andũ magĩkorwo me patriotic nĩ marutaga wĩra. Thĩna witũ mũnene bũrũri ti mĩcara, tondũ ngĩthikĩria ripoti nyingĩ ciugaga 30% ya mbeca igotagwo nĩ ciũraga, nĩ ciũragĩra all over. Ĩyo nĩ official thirikari nĩ yugĩte ũguo, koguo kiuga rikana nĩ 50%, 30% ciũragĩra o gũkũ, which means mbeca igĩthiaga development okay, not 20%. The issue is nĩ gũthondeka keki nene
nigetha yatura no ri igatigwo kanyamo na the only way ungimimake ni abunge na atongoria county maje gwiciria sheria cia guteithia andu aitu matige gukorwo mari andu akwandika kuria wira na 11,000 constitution nimetikiritie morie wira in fact uria mheshimiwa Roiga ona no makome ngiri 40 nitukamarutania haria kiini mweri nyanya the issue is no makatwaje kuteithia andu aitu na andu maje gwika sheria cia county sheria cia bururi nigetha twaje gwiciria uria tuku develop industry ici kombe ithondekagirwo China maratathi marauma China kila kitu kiroima na kuja tutingithii na mbere. It doesn't matter how much we talk today na no makatwaje gwiciria going forward tugika ati itondu no tutindire handu haria ha maundu maria me haha ningi twage kuona maundu maria me mbere no mwaka economy ni tuike ni economy ya ku produce tutie gutuika andu a ku import to na industry igiro na Nairobi marathoreka tomato sauce mararehe tomato paste kuma China magatukania na mai ma kuma rũĩ rwa ritagwo atia ino ire ha mai Nairobi demu no ina haha dakaini magatukania maka import sukari kuma Brazil magatukania ukoge ni industry ukagwa kabuni nene dia bilioni 3 mara import kiria maguta palm oil kuma Malaysia magoka na kiria na maturera magoka Mombasa magatwarwo Hathika magekirwo meshuva iyo ti industry twaje gukuria ki palm oil guku na tugohota gutore indo iria twina cio guku akonita maembe marorera na guku hola na turarehe pure ni concentrate ya maembe kuma India uyo githi kuguruka turehe pure turehe cukari tutukanie guku industry twa ku develop cia gwika ati cia guthondeka indo na ndirahoya andu ta madam iguru aria mena experience nene mathi Kirinyaga maje gwiciria niki Kirinyaga igi produce iteithie andu a Kirinyaga ngetha matuike manufacturer matigucaria mawira ma kwandikwo ndeke kuhe example size ya Singapore is 640 square kilometers square kilometers 640 ko ne kuonania Singapore ne nyinyi gukira Nairobi nuthu ya Kirinyaga they have the best airline in the world they have the best shipping line in the world na mena biashara utagetekia $25,000 per capita income kamwira thite na mbere katwambe tuwe thimo hello Kameme TV hello ni mwega muno horo waku witagwo atia no ratuhurira kuma ko Nitagwo Maria kuma Rukai ukoda kuga atia Maria agoda kuga atiriri ni murahani atatia turaigua thauti theri arafu bisa ekahani the TV ne reke ne tugukorwo tukira andu a technical marori undu ucio ni wega ni ngatho muno ni undu wa gutwira uguo aya reke tuwe thimu ingi hello ni akorwo akirenga thimu yake na nitukwenda gukwira mwirori wa Kameme TV uthi na mbere na gutuhurira thimu namba hau thiini wa TV yaku ni kibugo mugwanja inya kibugo 212 kana 6 kana mugwanja kana utwaririe na ndumiriri nguhi niyo SMS 21122 nigetha tuthie na mbere na kwaraniria twi haha twi na Madam Anne Waiguru twi na mubunge wa kuria mwena wa Girigiri mathenge wa Nderitu na twi na muthuri ti muthiora wa Mwathi niyo turaraniria nao muthenya wa umuthi hindiria Uhuru anjiriirie tamu yake ta mutongoria wa bururi ni augire ni mekurengwo mushara 20%. Ugituika governor we ni ukagorengwo mushara uria tuga ni tuge atiriri na ni tukwaririo horo ucio ona ongerenga mushara wakwa no urenge wa MCA tutingiongerera utongoria wa Kirinyaga ni ndicio ni mbeca cigana Kirinyaga ni governor arihagwa anga 800 kana ni 900,000 na MCs mararihwo 35 koguo nduga I mean 300,000 mbeca icio ticio ingiteithia ati Kirinyaga iki atia ikure na nitwagirwo gucenjia meciria uguo waigua twerwo horo wa Singapore ni undu thina witu ni gukorwo very short sighted ndeke ndumire githungu kiu short sighted ni kuga tuonaga o haha tutionaga haraya tuonaga o haha
tuona ate kwena expenses tukogatinia imishara iyo tiyo solution long term. Ona twagirwo gukorwo twina bururi andu othe marathondeka mbeca nyingi to ugo waigwa $25,000 per capita income. Ugo ni kuga Singapore o mundu akoragwo na milioni 25 muhuko mwaka. Milioni 2.5. Ungigaya mbeca iria ithukumagwo bururi ucio ri ugae na andu aria me bururi ucio ri o mundu athondeka akoragwo na mbeca 25 million mwaka on average. Riu uguo niguo utonga uthimagwo wa bururi. No ria twagirwo gukorwo tugiciria na ni ndakena muno ni uhoro ucio wa kurehe ginya uhoro wa square kilometers. Ungithie Singapore ni thiete Singapore. Utiri undu munene Singapore mati produce anything, matiremaga, matire ginya space. No uhoro wa tamaguta kuu niko ukoragwo na value addition ya petroleum processing. Mabiriria atia meshiriria atia niguo makorwo nio leading ate andu mamaga ginya Europe magathi ku processera kuu niguo riu maguta magarehwo mabururi maya mangi niguo makorwo as developed. Airline yao service industry nio makoragwo mafocusite muno nayo ate riu gugakorwo Singapore nio hub. Ugithii Australia ndege cia kugwa Singapore itanaika atia. No ngirora bururi uyu ni tugeretie no ngiona mutongoria wa bururi ni ageretie ta riu twina ndege direct flights igakorwo igiuka kuma ginya America. Kwina ndona matanyitaga uguo ni kuga atia kana tuguteithio atia ndege icio ingigwa guku. No arora ati Nairobi tuge tuthondeke Kenya capital city itu ikorwo niyo hub center ya Africa. Hau hena mawira mangiukira na ginya uhoro wa theno twina go wati tura produce tutirahota kwendia indo citu tari ukirenyaga thina witu wa mbere ni tukuragia kahwa tukuragia macani na mucere no tutire thoko na mucere tukuragia wa kuigana Kenya no mucere ni urauma Pakistan. Nona riu andu aitu matingitonga ona tungenda tutacenjetie maundu ta mau. Riu twagirwo korona atongoria mareciria tukuongerera atia utonga wa bururi. Tani riu ni ndingeciria utonga wa Kirinyaga tugaukuria atia. Andu a Kirinyaga ni undu ni arutia wira muno ri. Reke njaria wa Kirinyaga ni undu ndingiaria wa bururi mugima ni undu tini mutongoria. No wa Kirinyaga tuge o mundu agiciria kuria koragwo. Tuge macani kana kahwa niki gitumite tutigakorwo na thoko cianja. Kwina aria mokaga makagura mabroka magatwara ginya tukaigwa ginya America Starbucks ni maruta tari kahwa ginya Kirinyaga. No ititeithagia andu a Kirinyaga tungika atia niguo andu a Kirinyaga makorwo nio mena thoko iyo utongo goka kuri andu a Kirinyaga acio arimia kahwa kau. Oro wa macani noguo farashi turi kungiura ta riu ndungiumeria kindu tirathiika. Koguo wa mbere na niguo twiraga andu a Kirinyaga tuna campaign no mwaka tukorwo na atongoria maramenya uria manginyitithania wira wa county hari ukinyite na wa national government niguo karehe development kuongerera utonga hau county ni ikite. Ona senetari mena thina muno wathi kwiraia ri niki wikite nikio oraga mbunge making'ang'anira kanyamu kariku nigetha ukauga ni ndagire kweherio thiini wa riu eti kweherio uria ndirauga ni atiriri twambe tuthomithie raia mamenye mawira ma andu aria uria wagirirwo gwika atia waka ti mubunge agirirwo guthondeka watho tariu ni katiba ni yathondekire igayaga resources kyo korwo witurukana ndurabatara uhoro wa siasa baya maisha baya twehere hau nigetha tukamenya atiri na ni horire andu magathomithio ri nikiona tugatiga kuragana ati no kinya mundu wa kabira yakwa tuike munene wa buru nie tukaugaga nie ndirenda munene uri guthondeka indo tondu katiba ni igaire indo ekeka atia ikandera kana ni kabira yakwa kana ti kabira yakwa kwoguo ri undu uria twagirire na unfortunately twauma era ya Moi twari excited muno tugiuka multi party no umuthi ni agaturimo balkanized gukira uria twari Moi agika atia no umuthi twina leadership iria ni andu aria hihi makurite ihinda riria nie kirathi giakwa andu aria mandigithiirie ana haria twarikaranagia nao secondary mari ya Karejini the were my friends ni ono umuthi my secondary friends nduraga nao no niki gicokaga gigathuka haha riu tukanjia gwiciria in terms of kwoguo ri ithuĩ twagĩrĩirwo tuthondeke policy ati mu Kenya
hari akauga ni ndirenda president uria ugukorwo ni CEO wa my country uguthondeka economy thondeke mbeca nyingi muno kana mawira maingi muno nigetha nie ngakoragwo maisha makwa niki ndirabatara koguo ri andu mathomithio nigetha mubunge arute wira uria wi wake haya mwina mwathi wina ndagika 10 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 haya ndenda tobe turikirie hanini tucokererie kindu ta ndagika 10 kana ndagika 15 nigetha turikie Ndereti ino tobe turikirie hanini ndukahutie mutambo ucio wa Kameme TV thii na mbere na gutwandikira ndumiriri nguhi ni ndona SMS ni cithiite na mbere na kuingira gugu tugicokereria tuthome SMS ciaku na tuthie na mbere na kwaraniria na atongoria me haha nigetha matwire atiriri mibango yao na ya kuria mararugama ni iriku na makorwo magikira andu ao makimahe kura.